Gai, na nigetha introduce ageni ake Bwana asifiwe na Bwana atubariki wakati wa neno lake. Tujue ni intento. Ona korwo ndikionje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩ ona korwo ndikionje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩrĩkĩire rĩu Amen. Bwana asifiwe. Ifuku ria Luka 24 verse 45. Jesu ni athiaga akĩraga andũ ake maũndũ mamwe maingĩ na maritũ. Na maandĩko maroiga akiona matira understand ũrĩa aroiga. Na nĩo hau waskaile na ratwĩra akimahingũra maitho nĩgetha ma understand scripture. And he opened their eyes that they might comprehend scriptures. Arĩa mathomaga Bible kana arĩa mena Bible knew that is the last chapter of the book of Luke. Kuo matwaranĩte na Jesu akamahunjĩria akameka maũndũ manene no bado no marĩ atumumu. Amen. No bado no marĩ atumumu. No Mwathani akĩmahingũra maitho nigetha mahote kuelewa scripture. Utumumu ni muingi wa mithemba mĩingĩ na no korwo ũkũbatara ngũnjigo cikio mwaki-inĩ. Amen. Nigetha kũgĩe na ndogo andũ marigithe maitho nginya ikaraco cigwe. Bwana asifiwe. No korwo we niwe ngũnjigo ikarĩte o hau ũbatara ikio thĩinĩ wa Mwathani mwaki wa Ngai wakane nigetha ona arĩa matumanĩte maitho thĩinĩ wa itũra marigithe maitho nginya mone. Bwana asifiwe. Na ndũgaikarĩre ũira waku ũguo werwo ũke wanĩrĩre maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire in the secret that you may tell them in the public. Ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ I have my friend Jason who has come to visit me. And so Jason and his sisters, they will come and say hi. Jason, he is a guest of honor. You have seen the sisters before. Vicky was here a month ago or 2 months ago. And Gloria was here 6 years ago. 10 years ago. Just say hi. Hello, my name is Jason, and I'm glad to be here. I made it in Alabama last night, and I hope we have fun. All right. Hi, my name is Gloria Nyamburanganga. I'm happy to be here as well with all of our family in return. It has been some time, but I'm very happy to see everyone. Amen. Thank you. Hello, I'm Vicky or Shiro. I was here 2 months ago or so, and I'm glad to be back. I also brought some friends, and they're pretty great. So happy to be here. Thank you. Thank you, Vicky. God bless you. God bless you. Amen. Amen. Ashio ni nyabura na Shiro. Jason ni diyo ya kata. Bogua. Oh, hena bogua ge. Bogua ni shige ha. And umude tokoheo kigo.
Pastor Moses na Pastor Lois makoretwo mari arata itu for more than 10 years. Matunyitiri ogeni turio tuthiete Delaware magitwe andu agukoma tutamoe, and they have been great friends of ours. Na riu makorago mwena wa Vancouver na ni moiga moke marore tuikaragatia. And so help me welcome the servants of God, Pastor Lois and Pastor Moses. Pastor Lois ni agotogaithia na hoere Pastor Moses. Amen. Katumanyite ogeni. Karibu sana. Onaketagwo Pastor Moses MBUGUA. Asante. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mukenete rucini rwa umuthi. Na ni ngenete ni gukorwo guku. Njitagwo Lois Wambui wa Ng'ang'a. Uyu niwe Ng'ang'a. Na ni nyina wa Wanjiru na Nyambura na MBUGUA. Tumite Washington, gatura getagwo Vancouver. Na ni tucokeirie Ngai ngatho ni ndu wa gukorwo guku. Rito ria mbere twanakorwo guku mahinda matiganite. I think we were here as a family about 10 years ago. No, jiso ndari muciare. Na ni ndirare guku last year conference ya atumia. Anybody remembers me? I was here, thank you. I was here last year, and I thank God for this other opportunity Ngai atuhete na nigetha tukorwo hamwe na tuhote guthoma hamwe na kurathimwo turi hamwe. Ndikwenda kuoya mahinda maingi nigetha tuigue kiria Ngai aratwariria rucini rwa umuthi. Reke tuhoe. Mwathani ni tugugucokeria ngatho na tugakwira ni wega ni tondu wa tha ciaku, ni wega ni tondu we ni wotwite ni tugukorwo ho rucini rwa umuthi na tugithikiriria kuma kwi ndungata yaku. Ni twahoya ukorwo hamwe na ithue, uhingure ngoro citu na nigetha tuhote kuigua kiugo giaku na gutaukwo kiria uri nakio hari ithue muthenya wa umuthi. Urathime ndungata yaku na umihuthire uria ukuona kwagiriire. Ndu wa Jesu Kristo mwathani witu ndahoya na ndetikia. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Ucio no mutumia wakwa. Tu ni tuire twakwa twire na mwanake na ni tukenagira Jesu ni undu wa gutuhonokia. Gikaro giki tutiri ageni muno. Pastor Jacob and Pastor Alice na family yao ni arata itwa hakuhi ta family yakwa, na nitukenaga na guku turi na family ingi nene, Masi na Kafai na Dave na andu angi ingi ni family citu. Marito makwa jitagwo Moses Ng'ang'a wa MBUGUA. Nigenagira Jesu ni undu wa kuhonokia na kuhe gikeno na kirigiro kia muoyo. Guikarite haria ndaririkana hindi ya njiriga haha riari ihinda riari irito muno tu over 10 years ago, na Ngai ni okite na gatuoya na hindi guikarite haria nguririkanaga Ngai uria utukiragia gikiro giki na kiria kingi. Bwana asifiwe. Ngai the wito to our seasons na ndaikaraga thiini wa times. Ngai okaga kwi hindi ungikora thi muno, Ngai acoke akuoe na guoko gwake akurute hau, na nikio tuinaga wega muno ati mikuru yari kana irema ciakatia cia neneha undeithie Ngai ndikae kurira kuo, tondu hinda tarire turathie mitindiri na mahuti ona hanini eitite mothe gathira, na hinda riri mundu no arore muti ucio ecirie muti uno ndi waturengo na nduge naguo neguo uro ni uguo wone unduri na riri na ndungithakara na nduri kindu kiega kingiririo wiciria muti ucio ni ukwatura ngo no rikie naguo, na rimwe Ngai ni arekaga tuite mahuti. Bwana asifiwe. Ngai ni undu wa tha ciake no tugu wake akareka utigwo nduri kindu, ndungiririo, nduri na riri, nduri no thaka, na andu magagotigira tondu riri handu hau hatire nginya keruru gia kwiyoriwa. Andu aria mokite muturire-ini waku mageciria ngoka tondu no ndiwe riua. Ngai ni akareka ukorwo ndungiuwe kariua, no ni kuri Ngai okaga. It takes time. Kahinda kahotuka muti uria wonagwo tongiotwo Ngai akaria riua na koiria mbura ukanjia kugia na riri ringi. Mwathani arogocwo. Ndakurathira thiini wa ritwa ria Jesu ucio korwo niwe. Bwana asifiwe. Ati ona ungeita mahuti mothe mathire no kahinda ga kwineana mbere ya Ngai ndukanarikie na mundu Ngai atari ararikia nake, na ni wega kuragira haria Ngai ari. Mwathani arogocwo.
Ringi wokire thiini wa bururi uyu maundu maria wendaga na maria wihokaga na maria utanyaga ukona ta matarakinyanira. Gacira gaku gakahana gacira twathiaga kahana atari gacira ka muthiururuko. O wathiururuka ugakora ri gwikete at ukumite ugakora hau no hori. No njira iria twitagwo ni Ngai na mana mati ya muthiururuko. Ngai ni atumaga ni undu wa tha ciake ona ungioneka to tarathie no turathie. Bwana asifiwe. No turathie tondu uria agera maundu niguo Ngai athiaga agikurikagiria thi. Mwathani arogocwo na kiria giothe kirikagira thi kigiaga na a foundation that cannot be shaken. Twetitwo ni undu wa thamaki utangithingithika. No thamaki ucio ni undu wa uguo twetitwo ni undu waguo ri na ithuĩ no nginya tuharirike nigetha kiria Ngai witu endaga tugatuika na nima ni tugakinyanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tugakinyanira thiini wa ritwa ria Jesu. No kirikaniro kiugaga ni undu wa undu umwe twaga kurwo ni hinya. Amen. Twaga kurwo ni hinya. Kugo Ngai wa muoyo murathime na mwike wega. Amukirai ngeithi kuma Vancouver, Washington. Mutungatiri wanyu ni mutungatiri witu na nitumuoyaga kwa kahinda goka na agatutungatira na agatukenia na nitucokagiria Ngai ngatho. Tuimite itura ritagwo Delaware tugiikara ku ihinda ria miaka 15 tukianjiriria utungata witagwo Christ Celebration Center. Ngai agikinyia ihinda riu mwisho tugithamira tugithie Washington na kuo riu nituikarite makiria ma miaka 10 na kuo Ngai agituteithia agituririkania ati ndatwetete tuturure America. Nie ngithie Washington ungianjirie ni nganjia kanitha ringi ngiakwirire ca na ngwire hihi no kohe kathina kanini we nako no kiria Ngai etete gitingihuka. Ngai athia akirutaga wira thiini waku agatuma ugakinyanira gugikinya ihinda tukianjia kugia kahinya ringi. Ngai agitucokeria gikeno na riri. Mwathani agituririkania ati ithuĩ tutietetwo tunyuaga mai ithima-ini ciothe. Ngai atutuite enji a ithima na haria twathie no nginya hagie githima. Ngai agituteithia tukienja githima na nikiroima mai na Ngai ariho na nikiranyuo ona theno tuikarite haha ri githima kiu no gikunyuo mai tondu mwambiriria wa wira ucio ni Ngai we mwenyewe. Na ni undu ucio mukirai ngeithi cia ari na ariu a ithe wanyu kuma Vancouver, Washington. Kou nikuo Ngai atwitite tutungata kanitha witagwo Joyrad Christian Church na Jesu ni mwathani na Washington. Ona kwaira muno Jesu no mwathani. Amen. Na kwagea nduma Apostle Jacob iga kuria kwina nduma nene gukira guku no na kwagea nduma Jesu no theri. Amen. No atwaragira kuna tugagikena. So we are happy and we are excited to be here. We thank God. Muri arataito aigio nyuna twa kumenya na maritwa nituhoyagira wira uyu. Nituhoyagira nitukenaga tuona uria Ngai aramwika. Thii na mbere gwika wega. Ngai ni ari murathimaga na ni ari kaga wega. Na nie de wago ko tene nie ndokire guku mugithoma mukawa tene muno ni mukumenya miakio ni iriku o mugithoma na kuria mukawa ndikumenya kuri ori wari Hampton ka haru Holiday Inn o uria guo ku mwathomaga ku ni kuo ndoki na Ngai agicoka akimurathima na akimwika wega na riri ucio nitukenagira Ngai ni undu wanyu na tukera mwathani ni wega. Rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa gũka kwaria na inyuĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrageririe gwĩciria ũrĩa ingĩaria ihinda rĩa Christmas. Andũ arĩa makenagĩra Christmas kũrĩa Kenya mũndũ amĩkaga cua mweri ũyũ nĩ aruta wĩra mũno nĩgetha Christmas ageka atĩa agakorwo na kĩ na gakuo kerũ nĩguo. Na nĩ twakenagĩra mũno tondũ thĩinĩ wa Christmas nĩkuo kwarugagwo indo iria tũtonaga o kahinda na tũkerirĩria mũthenya ũcio nĩ ũgakinya. Ageni makoima aria maturaga Nairobi magoka makarorongana na tugakenera ihinda ria Christmas na nĩ rĩega na nĩ rĩa gĩkeno no nĩ gũkinyaga mahinda iria twarĩaga na twĩriragĩria kũrĩa Christmas ũngĩnengerwo mũthenya wa ũmũthĩ ũkoiga no ko hihi nĩ ndendete cabaci mũno rĩ anga nĩ ndacenjirie kaba ũhe kamũkimo nĩguo kaba twaranĩrio ũmũthĩ. Amen. Maundu maria tuonaga marĩ na riri nguo thaka twagira nguo njerũ rĩ ona ũroraga ũgeciria atĩrĩ gatagatĩ ka nguo ici ciothe rĩ ningĩ ngĩrĩ nguo ya Christmas. In fact amwe twĩcirĩtie mũthenya wa Christmas nĩ mũthenya wa gwĩkĩraga t-shirt ũkĩhurũke wega tondũ ũtũraga wenyeraga na ti ũrĩa tũigaga atĩ nĩ gũteng'era ndore harĩ Jesu ũtũraga wenyeraga mũtũrĩre wa gũkũ mũhuro wa riũa.
ihinda rĩrĩ rĩa Christmas rĩ niĩ ndageria gwĩciria Ngai arandeithire twaranĩrie ũhoro wa rĩrĩ wa rwĩmbo tũinaga ũhoro wa mũcemanio wa matu-inĩ. Mũcemanio wa matu-inĩ. He rwĩmbo tũinaga kũrĩa Kenya na rwĩ nyĩmbo-inĩ cia kũinĩra Ngai tũinaga ũhoro wa mũcemanio wa matu-inĩ. Mũcemanio wa matu-inĩ ũrĩa wĩrirĩirio nĩ ithuĩ nĩ ũrĩ na ũkengi mũingĩ nduma ya wĩhia ndĩkonwo ho mũcemanio wa matu-inĩ ũrĩa wĩrirĩirio nĩ ithuĩ nĩ ũrĩ na ũkengi mũingĩ nduma ya wĩhia ndĩkonwo ho mũcemanio wa matu-inĩ ũtigairie o hanini mũcemanio wa matu-inĩ gatuma gathira gũkie. Mũcemanio wa matu-inĩ twĩtagĩrwo nĩ Mwathani nĩ mũcemanio ũbataraga every time tũgaikara in a constant rehearsal. Nĩ tondũ gũkũ thĩ gũtitũragwo mũno tuinaga tũkoiga tũrĩ agendia na hĩtũki mũhuro ũyũ wa riũa nĩ gũcaria tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe. Na nĩngwenda Apostle Jacob ũthombere na Gĩkũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio mũrango wa 19 na mũhari wa 9 na wa 10. Revelation chapter number 19 verse number 9 and 10. Ngĩcoka ngĩrwo andĩka atĩrĩ ũkenari nĩ arĩa metĩirwo iruga rĩa kĩhikanio gĩa gatũrũme. Agĩcoka ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ icio nĩ ciugo cia ma cia Ngai. Na niĩ ngĩgũithia thĩ mbere ya magũrũ-inĩ make ndĩmũthathaiye nake akĩnjĩra menya wĩke ũguo niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa magwatĩire ũira wa Jesu. Thathaia Ngai arĩ we tondũ rĩrĩ ũira wa Jesu nĩguo roho wa ũrathi. Amen. Amen. Ũhoro wa mũcemanio wa matu-inĩ nĩ ndĩrenda kũmũririkania kana twĩririkanie ithuothe atĩ mũtũrĩre tũtũraga gũkũ mũhuro wa riũa tuinaga tũrĩ agendi ona hũtũki tondũ nĩ gũthiĩ tũthiaga. Nĩ kũrĩ bũrũri tũcaragia na bũrũri ũcio nĩguo wĩ witũ more than we are here on earth. Tũgakorwo tũthiĩte kahinda kanene gũkĩra karĩa twatũrire muoyo. Na ihinda rĩrĩa rĩothe tũgũtũra muoyo nĩ wega tũririkanage atĩ maũndũ marĩa mothe tuonaga na maitho maitũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩgananio kana mahananio na riri ũrĩa tũkona rĩrĩa Mwathani Jesu akaguũranĩrio. Na andũ arĩa mamenyaga atĩ gũkũ nĩ kũhũtũka tũrahũtũkana nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ acio nĩ gũikara maikaraga magĩtheragia. Tondũ gũkũ thĩ we are not here permanently. Ona tũngĩkwenda tũtwarithie ngari njega, twĩhumbe nguo njega, tũrĩe irio njega, tuikare nyũmba njega, twĩke maũndũ manene, tũgĩe na marĩtwa manene, kiugo kĩa Ngai gĩtũririkanagia that one day we will be gone. Na mũndũ ũrĩa ũkũmenya gũkũ nĩ kũhũtũka tũrahũtũka nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, nĩ wega gũ-focus more on where we are going than the temporary life here. Bwana asifiwe. I know the demands of this life. Mabataro na maũndũ marĩa mothe mendekanaga mũtũrĩre ũyũ tũtũraga nĩ matũtwaragĩrĩria maita maingĩ nĩgetha tũgerie gũ-fit harĩa tũrĩ ihinda rĩrĩ. No nĩ ngũririkana rĩrĩa Jesu okire na akĩambata matu-inĩ, rĩrĩa arutwo ake mamũthiũrũrũkĩirie kĩrĩma-inĩ makĩona mũraika wa Ngai. Jesu ambata na igũrũ rĩahingũka, mũraika wa Ngai agĩũka akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwaikara ta mwamaka nĩ ũndũ wa ũrĩa mweyonera? Akĩmaririkania atĩ Jesu ũcio muona athiĩ ũguo muona athiĩ no agacoka rĩngĩ. Na rĩrĩa mamenyire ũguo makĩanjĩrĩria wĩra wa kũharĩria kanitha atĩ Jesu nĩ agacoka kũgĩra kanitha.
na nĩ wega twĩharagĩrĩrio nĩ ũndũ wa mũcemanio ũyũ tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũreka tũkĩhanga mĩhango ya mũtũrĩre tũgĩthiĩ na mbere kwĩigĩra maũndũ marĩa tũrabatara nĩmo. Mũini wa rwĩmbo oigire rĩrĩa ngaigua karumbeta ka Jesũ agĩĩta na igũrũ ngokĩra njĩke atĩa? Ngokĩra njĩke atĩa? Nĩ inyuĩ moiga ngokĩra ndige mothe gũtikũmakania nĩ mbeca cigana wĩna cio wallet-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. In fact no ngũteithie ngwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku mũno nĩwe warĩkia we nguo icio wĩhumbĩte thĩ ĩno. It is all that you have. Karumbeta kangĩhuhwo mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩ closet gĩtingĩgũteithia. Kĩrĩa kĩna bata nĩ nginya kandi iria wĩna cio tondũ ũngĩhũta no ũkerũrĩre tũmakindi kana gold kana kũrĩa kũngĩ uge nĩ ũgwĩteithia thĩ ĩyo no ũrĩe na ũnyue. Na maũndũ marĩa matũgiaga mũno magatũma tũriganĩrwo atĩ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ Ngai nĩ maũndũ magũka na makahũtũka. Mũthenya wa ũmũthĩ ingĩrũgama haha ngũrie atĩrĩrĩ warĩte ikĩ iyo rũcinĩ? Na no mũthenya ũmwe tu mũhũtũku aingĩ tũtingĩririkana. Amwe mangĩoya karamu manjie kũrutithania mathabu na nĩ kĩrĩa warĩte thikũ igĩrĩ thiru ndũngĩririkana tondũ maũndũ marĩa twĩkaga nĩ makũhũtũka. But we need to focus more na kũrĩa Ngai atwĩtaga, where God is calling us to go. Mũcemanio ũcio nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũtũririkania atĩrĩrĩ that when we come together we need to foster tũcokanĩrĩrie na tũmenyerere ngwatanĩro ĩrĩa Ngai atũhete tondũ nĩwe tũteithagia kwĩharĩrĩria nĩ mũthenya ũrĩa tũgathiĩ mbere ya Ngai igũrũ. Mwathani agocwo. Tugakenagĩra rĩrĩa tuoka hamwe hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ngwatanĩro tũkanyitana moko tũgathondeka kũrĩa kũgĩaga na ndihanio thĩinĩ wa mũtũrĩre, tugathondeka kũrĩa twĩtanagia thĩinĩ wa mũtũrĩre, tũkahingũranĩra ngoro citũ na meciria maitũ tũgetĩkanĩra na tũgateithania. Why? Tondũ twĩharagĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩa Jesũ agacoka. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre manage na manage nĩ mwandũ ti indo. Manage ma Jesũ nĩ mwandũ arĩa anakũra na tũinaga tũkoiga magathĩra ta njata o ta ya kĩwarie noguo magathakara manage ma Mwathani Jesũ. When we know we have been called for a kingdom, ũthamaki ũcio twĩtĩirwo nĩ tũgwĩcuma na twĩime nĩ tondũ ũrĩa mũndũ wana gũkũ thĩ arathiĩ kĩhinyĩrĩrĩkaga kiugo kĩa Ngai kiugaga nake mũndũ wana thĩiniĩ athiaga akĩaramaga, athiaga agĩkũraga, athiaga akĩgĩaga na riri. Why? Tondũ maũndũ ma gũkũ thĩ magatigwo gũkũ thĩ. But that which we cannot see, maũndũ mau nĩ mo itano. Mwathani Jesũ arogocwo. Mau twĩtĩtwo nĩ Ngai tũmathingate na nĩmo magũtũra. Nĩkĩo Johana aguũrĩirio akiuga atĩrĩrĩ atĩ andĩka gũkenarĩ nĩ andũ arĩa metĩirwo the marriage supper of the Lamb. Nĩ gũkena nĩ andũ arĩa metĩirwo kĩhikanio-inĩ kĩu gĩa gatũrũme. Na kĩu gĩtithiagwo twĩkuanĩtie, no nginya twĩyaũre ũhiki ũyũ tũretĩrwo nĩ Ngai, no nginya twĩyaũre mũcemanio ũyũ. No ũyũ ti mũcemanio wa mũnanda ũrĩa ũthiaga na andũ magatigana. Ũyũ ti mũcemanio wa thukuru ũrĩa wĩtagwo nĩgetha ũivaruĩti na ũrorwo mwana waku ũrĩa akĩte ngirĩndi ciake. Ũyũ nĩ mũcemanio wa matu-inĩ. No ũyũ mũcemanio ũgakorwo the final meeting and the final and awesome meeting. Tondũ hĩndĩ ĩyo tũtigatigana rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo theri wa mũcemanio ũcio nĩ Mwathani Jesũ. Ũrĩa ũgakorwo ikarĩire gĩtĩ nĩ Mwathani Jesũ. Tũtikaririkana ng'aragu twanahũta, tũtikaririkana maithori twanaita. Jesũ agakorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndoka kũmũririkania atĩrĩrĩ arĩ na ariũ a ithe witũ a Alabama nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga, nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga. Ihinda rĩrĩ rĩa Christmas twĩrĩtwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ naguo ũthamaki ũkagĩa ciande-inĩ ciako.
Ni ũndũ ũcio mũcemanio twĩtĩtwo to mũcemanio ũguo is a meeting about the kingdom of God. The gathering of the kingdom of God. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtakenyenyeka, ũrĩa wĩ wa gũtũũra, ũrĩa ũtacenjanagio thutha wa mĩaka 4 kana 5. Hallelujah. Ũrĩa ũtekĩra nguo cia red kana cia green. Mwathani arogocwo. Mũcemanio ũrĩa ũtathiaga ũkĩanagĩrĩrwo. Mũcemanio ũrĩa ũtaheanagwo memorandum na maũndũ ma maheni matecoka mahinge. Mũcemanio ũrĩa ũtakahagũranio. Hallelujah. Mũcemanio ũtarĩ wa kwĩhithanĩra. Nĩ igana moĩ gũkũ thĩ kwĩna thĩna na kwĩna ruo na kwĩna gĩkuũ. Mũndũ no akwĩrĩre maũndũ na fail na akũhenie. Ũkariganĩrwo kai mũndũ ũyũ, ũkarigwo kai mũndũ ũyũ ahanaga atĩa. Mũndũ no akĩrange ngoro yaku ta gĩtũngũrũ. Tondũ mũndũ na ngoro yake, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ngoro ya mũndũ it is wicked. Mũndũ no akũhenie na no mũgie kĩrĩko na mũndũ. Mũkinya matawa-inĩ ehere rũgendo na ndagakwĩra. We ũgĩciria mũthiĩte mũrĩ erĩ. Ũgakorwo wĩ wiki bara. Nĩguo. Ikagũkũ kwanyu mũrĩ ahonoku inyuothe mũtikoragwo na andũ ta acio. Mũtwaranĩte na mũndũ rũgendo mwecirie mwĩ thabarĩ ĩmwe biũ. Mũndũ akinya handũ na agacomoka. Ũkamwĩra haha ndũngĩcomokera. Tũtigwithanĩirie tũkinye haha. Acha. Mũndũ agoka na mũikarĩte ndaraca-inĩ gatagatĩ gakwĩra rĩu nĩ ndĩragũcomokera haha. Ũgakwĩra nĩ hĩndĩ ciana ironga. Kaĩ tũtangĩkĩrĩra ngana arĩ ona hani. Agakwĩra ihinda rĩakwa rĩa gũcomoka nĩrĩkire atĩa. Nĩrĩkinya agacomoka na agathiĩ na ndĩkũmaka. Agacomoka na koima na agathiĩ. Ũkamwĩraga woi narĩ kono waikarakara narĩ tũkĩonge kana tũkĩrũgame na magũrũ kana twanjie gũthiĩ. Narĩ tũgĩthomithie tũrĩkie university. Narĩ tũkĩyakange hani. Mũndũ agakinya nama ndakwĩra agacomoka na ndangĩigua tarĩ ũndũ. Mũkoyana na andũ mũkanjia ngumbato. Arĩa amwe mokire kũrĩ makĩnjĩra mũtungatĩri ciathiĩ ciothe. Rĩu niĩ ndagĩciragia nĩ ng'ondu ciathiĩ kana ng'ombe kana andũ. Ngĩrigwo rĩu nĩ ndũ ici thire ningĩ. Ciathiĩ ciothe ngigacoka kũmenya macokanĩrĩirie kagĩna handũ na makĩgĩa na gakandi. Ũmwe arathiĩ akaiga na ũrĩa ũngĩ agathiĩ agacomora. Makoragia ciathire kũ makĩrora gakandi namba. Mwarĩ wa ithe witũ arĩire indo ciothe na akiuma kana na agĩthiĩ Canada. Andũ agũkũ thĩ no makũhenie na makũbĩũ. Twanahenio nĩ andũ twaneo kana magatũbĩũ. Twanahingĩrwo nginya kũndũ ũgathiĩ ũkageragia cabi ũkorwo kaĩ gũthire atĩa na nĩ mahingĩra na mathire. Gũkũ thĩ kwĩ mathĩna. No nĩ harĩ kũndũ tũgathiĩ magũtarĩ thĩna. Na kũndũ kũu no wanjie gũgũkenera nginya wĩ gũkũ thĩ. Nĩ tondũ kũbatara kũmĩka shift of your mind. Wanjie kũmenya the kingdom that is coming is more important than the kingdom of this world. We have received the kingdom of God in us. Nĩ twamũkĩrĩtio ũthamaki wa Ngai thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aguũrĩirio akĩina akiuga atĩrĩrĩ, ndĩna Kristo ngũkĩenda kĩ. Nĩ tondũ ũndũ ũcio wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku. It is a kingdom that cannot be shaken. No rĩu naguo ũthamaki ũyũ no ũkũbatara twĩke adjustment. Tondũ andũ acio maramũthiũra na maramũkoni. No mũkũbatara kũmenda. Mwathani agocwo. Maitũ anjĩraga atĩ ndũkanarume mũthenya ũtarĩ ũreka atĩa. Ũratuka kana ũtarĩ ũrathira. Mũndũ ũcio mũru mũno no agarũrwo nĩ Ngai. Ũkĩmũrora mũthenya wa ũmũthĩ agatuĩka ũteithio waku na ciana ciaku. Ũcio nake mwega no aingĩrwo nĩ roho wa ngoma. Roho mũru tondũ nĩgũkĩnyita ũnyitaga mũndũ. Wamũrora ũkarigwo mũndũ ũyũ nowe twarĩ nake. Don't write off people. People can change either to the positive or to the negative. Ndukana kũrekereria mũndũ kana wone mũndũ ũmũ-dismiss. Ngai nĩ agarũraga mũndũ. No andũ a Alabama ndokaga kũmũririkania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũthamaki twĩtĩirwo nĩ Ngai. Ũthamaki ũcio nĩ wa gũtũma tũikarage tũgĩtheragia. Ũgethuthuria ta Daudi. Ũkeraga Ngai atĩrĩrĩ, thuthuria ngoro yakwa na meciria makwa Mwathani. No menye kana nĩ kũrĩ kaũgũgu thĩinĩ wakwa. Wamenya Mwathani ũcoke ũndongorie na njĩra cia kũndwara muoyo-inĩ wa tene na tene.
nĩ tũhĩtagia andũ a Ngai, nĩ tũhotagwo rĩmwe nĩ tũkoraga nĩ tũthire mũno, ona meciria maku ngĩrekereria meciria maku mano mathiĩ biũ. Nĩguo kwanja gũkũ Amerika Ngai gũkũ ngĩrekereria meciria maku, they can go for a journey, mathiĩ biũ ũngĩkamacokera. Thank you. Wĩkoragio thire kũndũ na watũ ihingo na nĩ kwene, meciria maku no mathiĩ piũ ndũgamĩte hao kanjia kũnjaũra nguo ici no keumba ũkonaga nĩ thaka harĩ we gũkĩra niĩ. Meciria ma mũndũ no mathiĩ, kana meciria ma mũndũ matirĩ mathiĩ, ũkonaga mũndũ amwe mathire meka maũndũ matagĩrĩire. Meciria ma andũ mathiaga amwe magathiĩ nginya ogo-inĩ makanjia gwĩka maũndũ marĩa ũtangĩciria no mekwo nĩ andũ a Ngai. Meciria ma mũndũ no mathiĩ. Nikio Daudi acokaga he Ngai akera Ngai atĩrĩrĩ, search me and know me. Thuthuria ngoro yakwa Mwathani nĩgetha ngũmenye. Ona nĩ kũrĩ andũ twanathi tũgekora igũrũ tũrĩ o toro, ũgĩũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ kaiga Ngai ndio Vancouver kũrĩa ngoragwo, ndio Alabama Karera kana kũrĩa kũngĩ ũkũrĩa. Meciria ma mũndũ no mathiĩ, no rĩrĩa Ngai angĩtũcokanĩrĩria nĩ tũrĩhotaga kuuga atĩrĩrĩ, in your presence, in your presence, harĩa Ngai ũrĩ nĩ harĩ gĩkeno, there is fullness of joy. Tũkĩharĩria ũhoro wa gũthiĩ mũciĩ matu-inĩ kana mũcemanio ũcio twĩrirĩirie, woi rekei tũinvitane ithuĩ enyewe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa metĩirwo iruga rĩa gatũrũme. Wona twamenya iruga rĩu twĩtĩirwo ithuothe, tũkanjia kwĩharĩria na gũkenaga. Tukamenyaga atĩrĩrĩ, Daudi akĩaria thĩinĩ wa Thaburi 33:3 oigire atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Andũ arĩa meharagĩrĩria gũgathiĩ mũcemanio wa gatũrũme, na rĩrĩa Mwathani agoka magakorwo marĩ hamwe, nĩ andũ arĩa merirĩirie wega mũno kũrĩithio nĩ mũrĩithi ũyũ. Nĩ tondũ Mwathani nĩ atũrĩithagia kwara mũno, agatuoya agatũiga wega, wona twanyota agatũtongoria ithima-inĩ cia maaĩ me muoyo. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga, atũmaga njarahe ciĩninĩrĩa inyeki nduru, andĩithagia kũrĩ maaĩ marĩa mena ũhurũko, ariũkagia ngoro yakwa Ngai ũyũ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩtũma ũcucĩke-rĩ, Mwathani nĩwe ũkaga akariũkia ngoro yaku, agacoka akanjia gũtongoria na njĩra cia ũthingu. Ĩna githĩ ũti mũrĩithi mwega? Na githĩ to twĩtĩkĩre atũrĩithie? Atũrĩithie githĩ ndegũtũkinyia? Ũyũ ndarĩagĩra gĩthaka-inĩ, aca, ũyũ agakena othe ciothe nĩ cioimĩra gĩthaka-inĩ, ona ciothe nĩ cioimĩra gĩkeno gĩthaka-inĩ, na nĩ akarũgama mbere ya Ngai oige, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ aya nĩwe waheire. Jesu akĩambata matu-inĩ thĩinĩ wa Johana 17 oigĩte akoiga atĩrĩ, awa nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ndĩkĩtie kũruta wĩra ũrĩa waheire ndute. Assignment citũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, rĩrĩa tũkarũgama mbere ya Ngai tũkera Ngai atĩa. Amwe makegwatia atĩ Amerika kwarĩ kũritũ mũno. We Mwathani ndũĩ mbirũ yarĩ nene mũno ya apartment, no nginya ũhũre mathaa. Arĩa angĩ tũkegwatia nĩ kũrĩ angĩ matũcambirie. Arĩa angĩ makiuga atĩ mambirwo marorete na thĩ ũguo ta Mwathani, yani ũkaigaga ndukanyambe ta Mwathani tu nyinamania. Amwe makĩheana ũira atĩ marugagwo na nyũngũ cia maguta. Ithuĩ tũkaheana ũira atĩ Mwathani nĩ woĩ biũ, onawe nĩ woĩ ndiarĩ maratathi ma Amerika, ndiarĩ. Mwathani nĩ woĩ biũ, ndiarĩ. Arĩa angĩ makegwa atĩ Mwathani nĩ woĩ ũrĩa wanjikwanjĩkire. Niĩ ndaigĩre kabuga koko gathia nĩ awanjiko na Njoroge na Kamani, ai kũu ndiehota. No hĩndĩ ĩrĩa twĩtagwo nginya twende thũ citũ, endagai arĩa mamũnyariraga, kana tiguo kiugo kiugaga apostle, arĩa matũnyariraga, arĩa matuĩkaga ũru tũmende, tũrutwo kiugo kĩa Ngai, twĩrirĩrie Ngai, tũtwarane na Ngai, twĩhoke Ngai, tondũ gũkũ thĩ tũtũraga kahinda kanini gũkĩra karĩa tũgatũra tene na tene. Na nĩ tũthiũrũkĩirio nĩ aira aingĩ, kĩrĩkanĩro nĩguo gĩtũririkanagia thĩinĩ wa Ahibirania 12, tũthiũrũkĩirio nĩ aira aingĩ mahana itu,
nuguo nĩ twĩyaũra maũndũ marĩa mangĩgiria tũthiĩ. Na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa twahotwo tũgacũthĩrĩria Mwathani nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũririkanagia. Ũcio wahotire gwĩtiria maũndũ macio mothe. Na wona ahota gwĩtiria nginya gĩkuũ kĩa mũtharaba-rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga nake Ngai akĩmũtũgĩria, akĩmũhe rĩtwa inene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, onawe no wĩtirie na no ũtorie na nĩ ũkaheo rĩtwa rĩerũ. Gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũrĩũĩ tiga we na mũheani. But you have to endure. Nĩ ũkũbatara gwĩtiria na kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ Ngai nowe ũngĩhota gũtũhotanĩra. Gũkũ thĩ kwĩna thĩna ma, nĩ kũrĩ gĩkuũ na nĩ kũrĩ ruo, no ũguo tiguo kwa Ngai. Kũu nĩ gũgakorwo gwĩ kwega, nĩ gũgakorwo gwĩ gũthaka, na riri wa gũkũ Amerika ndũngĩigananio na riri wa kũrĩa tũthiaga. Nĩ njikarangĩte Amerika ĩno na nĩ thiangĩte, no ngoro yakwa nĩ ĩriragĩria kũrĩa twĩtagwo tũgathiĩ. Tondũ ona gwathakara, ona kũgĩa na maũndũ marĩa mothe kũbatarĩte kũgĩa namo, yuka marora gũkũ igaga woi gũkũ nĩ kwega. Na arĩ ko gwitũ Kenya, gwitũ Ndũndũri kana gwitũ Kiambu kana gwitũ Limuru kũhana gũkũ. Guothe ona ũrigwa kahinda kanini nĩ ũrĩthira. Harĩa hega nĩ harĩa Mwathani Jesũ arĩ. Hallelujah. Hau nĩho hega. In the presence of God there is fullness of joy. Mũcemanio ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, hau nĩho tũgathiĩ presence-inĩ ya Ngai. Atuĩke ũtheri witũ. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 17 hau ũguo, yugaga atĩ nako gatũrũme kau nĩko gakamatongoragia, kamatwarage ithima-inĩ cia maĩ ma muoyo. Kũu matikahũta, matikarĩra, matikanyota, matigakua. Kũu tũgatũũra na Mwathani witũ tene na tene. Gũkũ Amerika ona tuoka kuo, githĩ tũkuagĩra kuo? Kago kumtikua. Gũkũ andũ matikuaga. Gũkũ tigai, nĩ ndĩmwĩroragĩra gũkũ guo maũndũ-inĩ. Gũkũ no kũrwaragwo, na no gũkuagwo, na no gũthĩnagwo, na no twagaga, na no tũrĩraga. Amwe nginya manararĩra na me Amerika kũrĩa kwa irio nyingĩ mũno. Gũkũ thĩ, it is just a world. Ta kũrĩa kũngĩ, no nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga Mwathani arogocwo. Na kũu rekei twĩriragĩrie kuo. Na tũkaroria ngoro citũ kũu. Nyumĩte Vancouver njuka ndĩmũririkania atĩrĩrĩ, haha tiho tũthiaga. Aca. Gũkũ tikuo tũthiaga. Gũkũ tikuo twĩtĩtwo. No na tũkĩroraga kũrĩa twĩtĩtwo-rĩ, rekei tũikaranie tũrĩ thayũ. Tũikaranie tũrĩ ngwatanĩro. Rekei tũnyitanĩre. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ maikaraga hau no Ngai ũkaga agathĩrĩria kĩrathimo. Bwana asifiwe. Na Ngai no aroraga arĩ matu-inĩ. Akarora andũ acio no ndĩmarathime. Mwathani agĩcera kũrĩa kũngĩ, rekei ndakae kũhũtũka itũra rĩrĩ rĩa Birmingham. Akamũririkanaga, akamũitĩrĩra kĩrathimo gĩake, mũgakenaga na mwanyitana moko mũkeranaga atĩrĩrĩ, ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga, hĩndĩ ĩrĩa arenda kwĩgocithia. Ngai arothiĩ na mbere kwĩgocithia gatagatĩ kanyu. Rekei twĩrirĩrie mũcemanio wa matu-inĩ. Rekei tũmenye nĩkuo tũtakahũta, tũtakanyota. Na nĩtũririkanagio ũguo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Twĩtagwo haha tũke twamũkĩre metha ya Mwathani. Gũtũririkanagia atĩ nĩ kũrĩ iruga tũthondekeirwo nĩ Mwathani. Gĩathĩ kĩa Mwathani to gũtũhonagia gĩtũhonagia. Thakame ĩyo to gũtũhonokia ĩtũhonokagia. Ĩtũririkanagia iruga rĩrĩa twĩtagĩrwo nĩ Gatũrũme. Ũyũ nĩwe mwĩtani. Na twanaina kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani muongana. Metha nĩ njare yake ya mũgate wa muoyo. Hallelujah. Mwathani arotũteithia kũmenya atĩ nĩ tũharĩrĩirie iruga nĩ Mwathani Jesũ. Mũcemanio twĩtagwo ũyũ tũtikoranwo rĩngĩ. Amen. Gũtigakorwo na distance ya Vancouver na Alabama. Aca tũgakorwo twĩ hamwe ũguo. Tũkenagĩre Ngai na tũkamũcokeria ngatho. Tũkĩinaga na tũkiugaga ũrĩa Ngai anamũtongoria. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Mũtũhoyagĩre na ithuĩ tũmũhoyagĩre. Gĩkeno gitũ nĩ gũkorwo na mũtĩ-inĩ wa muoyo. Nĩ mũrĩtũhoyagĩra? Nĩ mũrĩtũhoyagĩra? Na ithuĩ nĩ tũrĩmũhoyagĩra na tũkamwenda na Ngai witũ aromwĩka wega. Mũcemanio wa matu-inĩ ũrĩa wĩrirĩirio nĩ ithuĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Apostle Jacob. Amen.
moko de etiguito, ito leigoro. Ena guito ne ematuini, delirage eriago kinya kwafa. Wega wa guito, dole wone kade, no daka wa kwa dole wone kade. Anoga dugu, dole mo doade, delirage. Que diagate. Neniede ruteire, Diego sharia halege ganera. Kinyaria, wete kio getua itua, na kinya iguru no guongai gani. Diarigereirio, neniede ruteire, Diego sharia halege ganera. Gioai kinyaria, wete kio getua itua, na kinya iguru no guongai gani. Wega wa guitu dole wone kade, no daka wa kuo dole wone ka. Kanoga dugu done mo doade, nekio derira geria digao. Que toa rahoke. Amen. Kuirago mudide kate. Amen. Bwana asifiwe. Haya. Leo kule kodo tidia tukaibeka irigo na nikuhetokera turehetokera. Na kwe marigo tukwenda turiganirwo nimo. Bwana asifiwe. Tondu amwe marugamite o haria mari na matiramenya Ngai arameta mathie na mbere in this journey. Bwana asifiwe. No rimwe nĩ tũriganagĩrwo tũkoimbĩka irigo tukienda gutura guku, but God has called us to a kingdom. He has called us to a kingdom. Na twagĩ gũkorwo mũndũ aikarĩte ohete mũcibi na ekĩrĩte iratũ nĩ tondũ twĩ rũgendo-inĩ na tũracaria a city whose foundation and builder is God. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩo gĩaku kĩũgĩoka na hinya mũnene atĩ ũtwĩtĩire ũthamaki na ũgatũhe ũthamaki ũtangĩenyenya na kũrĩ iruga ũtwĩtĩire Mwathani rĩrĩa rĩo tũkarĩanĩra hamwe nawe kũinwo rwĩmbo rwa Gatũrũme na rwĩmbo rwa Musa. Ngai witũ ahoera mĩĩrĩ itũ na meciria ona maroho maitũ magĩe na hinya thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha Ngai witũ hote gũkirĩrĩria rũgendo na kũrĩkia wega. Harĩa twanaigua ta tũkũrwo nĩ hinya, harĩa twanaigua ta tũgũtiganĩria, Mwathani ndahoya warahũre ngoro cia andũ aku Mwathani nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrĩkia rũgendo rũrũ Jehova. Ũrogocwo na ũroneneha. Ciugo iria cianario cia gũtũma andũ mahũndũke, ciugo iria cianario cia gũtũma andũ aku Ngai morwo nĩ hinya, nĩndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani rigicĩre meciria maitũ na kiugo gĩaku Ngai, nĩgetha meciria na ngoro citũ Ngai tũrĩkũcũthĩrĩire na kũrũmĩrĩire na tũcũthĩrĩrie kũu Kristo arĩ, kũu aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Urogocwo ndungata ciaku ikiumagara thiĩ na mbere mũthamaki kũmarigicĩria na araika aku atheru nĩgetha makiumagara na magĩcoka makoragwo marĩ andũ arathime nĩwe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Thank you so much Pastor Moses and Pastor Lois, mũkorwo na wiki ĩno hotani. Amen. Amen.